Mubango wa kũrĩithia mabiũ na icigo ti ũndũ mũgeni kũrĩ rũrĩrĩ rwa Borana mwena wa Kulamawe wa dini ya Kina kaunti-inĩ ya Isiolo, amu nĩ mubango wabũthĩkaga ona bĩndĩ ya tene wa kwamũra mwena ũmwe wa kũrĩithio mĩgũnda-inĩ yao, nayo mĩena ĩngĩ ĩgatigwo nĩguo ĩmere nyeki. Maana ya deda inatunza nyasi na maji katika hii location. Wakati ya ukame tunaweka sehemu fulani, wakati ya kiangazi tunaweka sehemu fulani, wakati ya mvua tunaweka sehemu fulani. Hii sehemu yetu tunaweka bali 3. Rũrĩrĩ rũrũ rugĩte nĩ rũthondekete kamĩtĩ ya gwĩkĩra binya mũbango ũyũ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na atumia, andũ ethĩ na ona athuri, ona o mũndũ arĩ na itemi ĩrĩa kũnyita wĩra-inĩ ũyũ. Kila mtu ako na kazi yake. Kazi ya those elders ni kupeana ile advice. Pengine mtu anaweza enda lisha kwa ile drought reserves, ama pengine anaweza acha ile mikakati ambayo tunaitaka, ama anaweza pengine anaharibu ile mikakati. So kazi ya elders pale ni kupea advice. Reason for strengthening this committee is because of the deterioration of the old system, the tradition system of grazing management. So through DRIC project they were able to reclaim the system, and now their area is well managed and the capacity of livestock is controlled. Mubango ũyũ ũrĩa wĩkĩne ta DEHA, kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo kũrũgamĩrĩra yugĩte nĩ njĩra ya kũbũrana na ng'aragu kũrĩ mabiũ, amu kaingĩ nĩmo mabutagio na gĩkĩro kĩnene rĩrĩa kwara. The members are selected by the community kwa sababu it is a community driven and community led initiative. Data sio ya serikali, hapana, it is a community driven and community lead. Aikaria gũkũ maugĩte nĩ mũbango mambĩrĩirie mĩaka 3 mĩbĩtũku, no na gũtuĩka matikoretwo mawĩkĩrĩire makĩria, nĩ ũrabotire kũmabonokeria mabiũ na gĩcunjĩ kĩa 70% makĩringithania na arĩithia arĩa angĩ matũũra-inĩ marĩa mamarigicĩirie. Na wakati ile election ama selection inafanyiwa, ni jamii tu ndio wana select, lakini kuna kitu wanaangalia honesty, integrity, your record, pengine kumanage mambo ya rasilimali ya jamii. So huwa mtu anaselektiwa, na one of the qualification unaangaliwa kama wewe binafsi uko na mali, uko na mfugo. You know, once ukiselect ile mtu ana mfugo, pengine hata kuwa na ile hisia ya kushughulikia mfugo. Ona makinyitaga mbaru mubango ũyũ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩraũramata yugĩte no nginya mwene mabiũ akorwo na namba ya mabiũ ĩrĩa ĩbeanĩtwo nĩguo gũkorwo na wĩiganania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, wadia wa Mũrĩĩthia.